Mũtaratara wa gĩthomo thukuru-inĩ cia mũthingi ũthiĩte na mbere na kũritũhĩra arutwo na arutani kumana na wagi wa mabuku hamwe na indo ingĩ cia gũthomera iria arutwo marabatarania. Aciari thukuru-inĩ itiganĩte arĩa twaranĩirie nao mwena wa Oronjoruruka maugĩte kwambatĩra kwa ngarama ya mũtũrĩre nĩguo ũndũ ũrĩa ũtũmĩte maremwo kũgũra indo, na rĩu marenda thirikari ĩtĩkĩre kũrora ministry ya gĩthomo na njĩra ĩgwete amu rũciũ rwa bũrũri nĩ arutwo aya, na ũguo no nginyagia maheo gĩthomo kĩega. Grade 1 nĩ ĩkoragwo aciari a grade 1 mena challenges nyingĩ mũno, tondũ nĩ aciari makoragwo makĩanjia foundation nginya kwao mĩciĩ, nĩ makoragwo na mathĩna maingĩ, kwoguo na kũrehe mwana grade 1 ĩkoragwo ĩ challenge. Na rĩu tondũ nĩ twagĩa na mabuku, ciana icio nĩ ikũhota gũthoma. Aciari a Madaraka twĩna ciana cia grade 1 ciahe mabuku, na aciari tũrĩa aritũhĩre mũcoke muone bũrũri ũrĩa witũ ũrĩa waikarire, aciari aingĩ a athuri nĩ morĩire handũ hangĩ tutekũgweta rĩu haha. Arutani matarĩirie na kuga makoretwo na ũritũ mũnene mĩhang'o-inĩ ya gũkinyanĩria gĩthomo kũrĩ arutwo amu marahinyĩrĩrĩka kũmaturanĩra nĩ ũndũ aingĩ matinahota gũcoka thukuru na indo iria irabatarania. Mũkĩambĩrĩria kwambĩrĩria mũthingi na ciana citũ, Ngai amũrathime amwĩke wega, na mũngĩthi muone mĩrango ĩngĩ mũngĩtũteithia no mũthi na mbere na gũtũ support. Na tũkiuga nĩ tũgwĩkĩra signature foundation na kũheana mabuku ma grade 1 harĩ ciana iria iraingĩra grade 1. Gathuma Foundation ĩraruta wĩra wa kũ-empower aikari a itũra rĩrĩ rĩa Njororoko, na nĩ twathiĩ macukuru tũkĩonaga twana tũrĩa tũrokire twa grade 1 nĩgetha tũthondeke mũthingi wa ciana nĩ ũndũ wa rũciũ rwao. Marĩtie hĩndĩ ya kwamũkĩra ũteithio wa mabuku na indo ingĩ cia mahũthĩra ma arutwo kuma kũrĩ gĩkundi kĩa andũ a wendi mwega, atongoria aya makiuga anyiti itemi othe sekta-inĩ ya gĩthomo nĩ mabatiĩ kũnyitanĩra nĩguo gũteithia kũng'ethanĩra na moritũ marĩa marahinyĩrĩria ikĩro cia gĩthomo. Tũratargeti ciana cia grade 1 tondũ nĩo tũrekĩra ta signature ya kwambanĩrĩria na foundation tũthiĩ tũkũrĩte nao, ona gũtuĩka no tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na andũ a grade 6 ona grade 9 o ũrĩa mahinda ma gũthiĩ. Maica nĩ mathiĩte makĩritũhaga ũũ atĩ nginya mũciari ndarahota kũigĩra irio metha-inĩ nĩ ũndũ maica nĩ maritũhire. Tũkona kana kau tondũ gatingĩhota gũthiĩ kwĩyethera, tũgateithĩrĩria mũciari na tũgateithĩrĩria mwana nĩgetha mwana ũcio ahote kuona gĩthomo nĩ ũndũ wa ũtũũro wake. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Oronjoruruka kaunti-inĩ ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.